retwa kirugama na aria makire thirikari ni mahinda macio na nikio umuthi waragikinyanirwo nake ugituika ati ndakire na mahitia ari namo Odinga agakiuga gutire mahitia mangirugamio tawira mukinyaniru waku gate Matiang'i ari na undu wothe agirire ni guthitangirwo au kabere ni turakionete igoti rikiregana na ihoya ria ruhonge rwa DCI ria gwitikirio mathie magire mbica cia kamera cia CCTV mucine kwa Matiang'i undu ria ruhonge rwa DCI rwathire na mbere na gukinyaniria makiuga ni makionete watho wa igoti ona gugituika igoti ria milimandiriti akimahete uguo makiuga ati no mahotire gukorwo makimathira watho wa igoti na njira o iria makihotire kwimathira naguo uguo ugituika ati ni makinyanire na magigithie mucii kwa Matiang'i ni gwakirirwo ati ni mabunjire kihingo na makibunja nginyagia murango wa kuingira nyumba gwake na mwihoko kirio ho kana tutikie wega kana ni mondire muko wa CCTV kana matiakionire no undu rio kiriho ni ati ni mahotire kuingira thiine wa nyumba kana thiine wa mucii kwa Matiang'i uguo tirakimenya kana hi undu uyu niguo kiguciririe ruhonge rwa DCI gukiuga Matiang'i kinyie guku no korwo hi gukiumana na kiria makionire thiine wa muko wa CCTV kana hihi gitumi kinene kia undu uyu ni kiriku gutiri kiriku ramenyekana gutu gikorwo tugieterera kuigwa dance nomari ni mari kwa gukorwo akiheana kana gukorwo akiaria akiheana utheri uriku iguru rigie Matiang'i no gikoretwo na hihi muhuhu kirikuo wate Matiang'i aya gukorwa tari thiini wa guko bururi ni ata gukorwa ari nja ya bururi uguo ari nja ya bururi no nginyagia agietererwa agicoke nigetha gugikorwo agigitikira gukorwa agikinya thiini wa cikaro ici koguo tugukorwo tugieterera tuhe maitho wakiri wake agukorwo akiheana utheri uriku iguru rigie cira uyu njokie mwaro kuriwe Kimani wa Ngũnjiri. Ngatho muno bataru kuma kule mwena wa DCI na nitugugikorwo tugitanya ni maundu mariku magugikorwo makiyumiria wakiri wake gukorwo akiheana ndumiriri ya muthemba uriku na maundu maya maricoka guikara na njira hana atia muthia reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuo tukimenya ule maundu makihana atongoria kuma gicigo-ini kia bunge kia Mwea kaunti-ini no ya Kirinyaga ni matafaniti mucemanio wa kwaririria uria gicigo giki gikugayanio kiria makoretwo makiuga ni kinene na uguo gitikoretwo gikiheo kigina kiria kiagiriire atongoria aya makoretwo makihinyiriria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kuheana icigo ithatu cia ubunge mwena wa Mwea na riu tukunyitania na mwandiki witũ Wainaina wa Kiari Wainaina angikorwo ni uranjigua uteti wigie guthurima mihaka ya icigo cia ubunge riu ni urorete kwambiriria kunyita thinga na nitugitanyite IEBC ni gukorwo hihi ikiumbwo na kwambiriria mihang'o eno no kuu maundu makihana atia muno Kimani wa Ngũnjiri gaiko na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na kwa ihinda riri tukiri mwena wa Mwea giki ni gicigo kia ubunge kia Mwea ni kimwe kia icigo inya cia ubunge kaunti-ini ino ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga ikiri na gicigo kia ubunge gia gicigo Kirinyaga ya gatagati ikiri na gicigo kia ubunge kia Ndia odumwe na gicigo kia ubunge giki kia Mwea kiria kwa ihinda riri atongoria gukiuma gicigo-ini giki maikoretwo makiuga ni gicigo kinene ni gikiri kinene muno na kiri na uingi wa andu na ringi wagikora hari mihang'o ya ugayania wa indo cia muingi hakiri ugayania wa mbeca iria cikiuma kuria gwi thirikari ugagikora ati gicigo giki girakemukira mbeca ciganaine na icigo iria ingi ona thengia wa gwikorwo ati kiragitungatira andu aingi muno gikiri na icigo inyanya cia wadi na ici ni iria MCs magithwitwo kuma kaunti-ini ino ya Kirinyaga na ugikiririkane ati ciumia igiri hituku Kimani wa Ngũnjiri twakire ona beha gwiko twikeriria ndeto ino iria ikoretwo ikeririo ni ambunge aria managitungata hau kabere na muthenya wa umuthi mucemanio uria ukiuma kuma na muingi odumwe na atungatiri kana atongoria a makanitha kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na ritana no ri managithie na mbere na gwikia kuma kuri kana magagikia kuri kamiti ya ithurano na mihaka IEBC magikiuria hiya ikono ukihotekeke manakiuria gwikorwo kukiri na icigo ithatu cia ubunge kuma guku kuri Mwea ira magikiugaga ati gwikorwo kuri na Mwea East Mwea West na nimegũkorwo magigitutariria hi ritana ria maragikorwo magikia na ingi mucemanio wa muthenya wa muthi magikorwo magikiaririria maundu magikihana tena tondu makiri hao kijitiki twiko twikiranĩria nao ndirakiona magitongoretio ni wakiri munini wa governor kaunti-ini ya Kirinyaga Ndagitari Peter Ndambiri ina njira nya mweshimwa ndirakiona muthenya wa muthi aria mugicemanĩtie nao na bekiri nene ndeto iria muragikorwo mugikiria muthenya wa muthi maundu mugikinyitia gwikiuria ati Mwea igikorwo ikigayanio igwikorwo ati gukina guiganania hari uheani wa mbeca iria ikiuma kuria gwi thirikari. Asanti sana Kiari ithuĩ nĩ tucemanĩtie tũraikaria Mwea na tũrĩa twambĩrĩirie thabarĩ nene nĩ akuga ati IEBC igĩũka gũcera kũrora ũhoro wa mĩbaka ithuĩ Mwea nĩ tũgũkorwo twĩbangĩte na twambĩrĩirie twĩna atongoria arĩa angĩ twarĩ na Mheshimiwa Nderitu twarĩ na Mheshimiwa Gitau na twarĩ na Mheshimiwa Kabinga atumĩte representation
umuthi tukoretwo turi aingi tondu ni twitite mheshimiwa Mary Maingi uria ari MP wa Mwea na agatutumira PA wake, ni twitite sitting members of the county assembly, na tugacoka tugeta other bodies. Twina women representatives kuma maendeleo ya wanawake, twina youth, twina boda people, twina business community, na twina hunjia thiini wa gikaro giki. Uria turaria no document ira twina turageria ku refine, tondu ni turenda ithu andu amwe ya turugame ta kindu kimwe na tubote kwaria na language imwe ati Mwea mathina maitu ni maya na megucovwo atia through the Boundaries Review Commission. Koguo kira twina kio tutinoka gwika siasa, turenda kwaria uboro wa unity ya Mwea na tuhana tongoria othe ya Mwea. Turaugire kindu kia mbere tutire mundu kahuro nge na mahiga kana na kumuikeria ciugo njuru, na nikio rona tunyitanite turi heshima othe hamwe na andu aitu aria twitite nginya kanitha ati tutiguka gukuga we ni wekire we ndwekire we wikite. Turenda kurugama as one person nigetha Mwea witu tukorwo resources itu ni iroka. Right now ni turamenya tu marginalized. Tungirora barori ira ithondeketwo thiini wa kaunti ya Kirinyaga, Mwea tutire handu turoneka tuhetwo ki maendeleo ma barabara. Ona ira turabetwo cia rami turaigua ni irengetwo budgets, na koguo tutiuiria yambiririo kana guthie na mbere na ni ithu tugukorwo twi most affected. No ni turenda kwaria na tukera governor uria uri kuo sitting Madam Anne Waiguru ni aratuheire maragita moke mathondeke bara Mwea, na tondu ni araheania na ingi araciekera thiini wa budget, ni tukwenda kuona igithie na mbere, ndagatuhe thutha wa wiki imwe icituike withheld kana icokio kuria kungi, niciuke nigetha ituteithiririe. Nao national government ithu turi andu a Mwea ni turamera kuria gwekagirwo rami ona kumathie na mbere gwikira matigaturengere kilomita iria matuhete. Ni turenda kuona bara ya South Garia mekirikio, ni turenda kuona bara ya Kanjinji pia igikirikio, ni turenda kuona ira ya Maruru mwekirikio ya Wamumwad, na kuria guothe kwa bangagwo bara ya Karira nayo irikio. So mahoya maitu turenda kurugama as united Mwea nigetha maendeleo makinyire ciana citu na andu aitu aria matuthurire na aria maturaga matuthurite. It's not about politics citu, no ni aria tutongoretie miaka mingi turenda makinyirwo ni services, na nikio turuga ni turenda Mwea iganyo maita matatu, ti meri, turenda matatu. Twina Mwea East, Mwea Central na Mwea West. Icio matuheri resources ni iriganagio na CDF na ikinyire andu aitu, ona to create employment iria megukorwo makiandikwo within those constituencies. Koguo turauga no more marginalization thiini wa Mwea. Thengiå må no ndagä tå tå kä ranä na mũmbunge Alfred Ndiritu wanatongoria gä cigo gä kä a ũmbunge kä a Mwea å kä rä MP, na rĩngĩ kä ratå gä kä ragwo å rä a å gä kä raga nä we å kä igua harä a kä ramå hinya. Mwea ä kä rä nene, kwä na resources kana kå rä na mbeca iria ikiumaga gä cigo-inĩ kä a ũmbunge kä a Mwea, tondũ Mwea kå rakä rä mwo må cere må ingĩ na rĩngĩ mbeca igakorwo igä thiä kå rä thirikari. Gä cigo kä a ũmbunge kä a Mwea nä kä ragunä ka gä kä rä kä nene å ũkĩringithania na mbeca iria irauma mwena wa Mwea igĩthiĩ kũrĩ thirikari? Tabara ici nĩngĩ nĩ iraguna mũingĩ? Aca, Mwea ndĩragunĩka. One thing, Mwea nĩyo ĩrakũria Kĩrĩnyaga, na no tũrie aikari a county offices cia Kĩrĩnyaga makĩ budget na mbeca iria ironganio kuma kũrĩ mwananchi, ta igoti iria ironganio mathoko-inĩ, nduka-inĩ cia kũrĩha licenses na whatever, tondu Mwea nĩ ũraruta nyingĩ. Actually ona mangĩtũcokeria 60% tũtingĩnegena, no rĩu matũheaga 2%. Ũngĩũka thoko-inĩ citũ na kũrĩa guothe kũrarutwo mabiacara, airĩtu a Mwea kana anake a Mwea tio mandĩkĩtwo mĩcara. Gĩkĩ nĩ kĩndũ tũgũka tũgarũre. No ũmũthĩ nĩ tũrauga tũtirenda siasa, no macienda makia Ngai ciĩ mũhuko. Thengiå må no ũcio agĩtagwo mũmbunge Alfred Ndiritu. Na tondũ mheshimiwa Peter Gĩtaũ kĩrĩ haha wanagĩtongoria gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea arĩ MP, kwa ihinda rĩrĩ tũgĩtia icigo cia ũmbunge kana icigo cia ũmbunge ithatũ mũragĩkorwo mũgĩgĩtia, nĩ gũkorwo kwĩna ũguni na rĩngĩ mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ egũkorwo akĩgunĩka, nĩ ekũigananio na mũikari wa icigo ingĩ cia ũmbunge irĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga harĩ ũheani wa nĩ ngatho mũno Wainaina wakĩaria kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũgai wa icigo cia ũmbunge njĩra na kana gũthũrima ũgai wa icigo cia ũmbunge werũ nĩ ũteti tũgũkorwo tũkĩwona ũgĩthiĩ na mbere mwaka ũyũ, amu kũringana na gatiba ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa icigo cia ũmbunge cibatiĩ nĩ gũkorwo cigĩthũrimwo werũ thutha wa mĩaka 10 kana gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 12 kuma rĩrĩa mĩhang'o ĩno yatabanirio rĩa mũthia. Na rĩu reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Maabitha a wathani wa matũra marĩ na mũcemanio na anyui a njohi itũra-inĩ rĩa Kamakwa
kwarĩrĩria ũrĩa anyui aya a njohi mangĩteithĩka na kuma gĩterenge-inĩ kĩa ũnyui wa njohi na o gũteithĩrĩria kũnina njohi ici. Hamwe na ũguo, arĩa mathinĩkanĩtio mũno nĩ megũkorwo magĩtwarwo ceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo. Wahu nĩ mwandĩki witũ na rĩu nĩ njũĩ arĩ cemba nĩguo gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maya maragĩkinyanĩrio. Angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua Wahu, tũtarĩrie nĩ atĩa maũndũ maya magũkorwo magĩkinyanĩrio, mbeca ici cia kũruta maũndũ maya cigũkorwo cikiuma mwena ũrĩkũ? Nĩ ngatho na kaunti ya Nyeri ĩkoretwo ĩrĩ kaunti iria imũrĩkĩtwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ gũkorwo nĩ ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kamakwa, kũrĩa arĩa othe manyuaga njohi makĩria ma athuri na atumia 200 marehetwo hamwe gũkorwo magĩkĩarĩrio, magĩkĩana mathĩna mao, nĩgetha arĩa makũhota kana arĩa magũbatara gũkorwo magĩtwarwo rehabilitation center makorwo magĩtwarwo na mbere. Ndeterithĩtie ndeto ĩno ndĩrenda kwaranĩria na andũ maigana ũna, rĩngĩ magĩtwĩre hihi njohi ici cimathũkĩirie maica na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩkĩ matete nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi. Ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha, ũnjĩre rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre ũnyuĩte njohi ĩno kwa mĩaka ĩigana, na nĩ ũkũrora mũndũ ũrĩa wĩ harĩa, ũnyuĩte njohi kwa mĩaka ĩigana, na hihi nĩkĩ ũtete kana nĩ maũndũ marĩkũ ũrona matithiaga wega kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũnyua njohi? Niĩ marĩtwa njĩtagwo Maina Ngotho, na nĩ ngoretwo nyuĩte njohi kwa ihinda ta rĩa mĩaka 15, na mbere ĩyo itanambia kũnyua njohi ndambĩrĩirie kũnyua tondũ ndaiguaga thoni mũno, nĩ ndendaga mũtumia, na rĩu nĩ ndanyuaga njohi nĩgetha ngĩaria na madamu ĩyo ĩkorwo yani twarie ma nĩ ranjigua na ndĩrahota kũruta mistari. Rĩu ngaigua mistari nĩ ĩroka, ndathi na mbere na kũnyua njohi, ngĩthi na mbere na kũnyua nyuaga ũguo tũkĩagia, nginya nake akĩmenyera, nginya ona tũrĩ nginya toro, nginya tũrĩ ũrĩrĩ, nĩ anjĩraga atĩ ai ũmũthĩ ndũnyuĩte gacohi, akanjĩra nĩ ũgũthiĩ kũgĩra gacuba nĩgetha nginya ona ũkĩhote kĩbarũa. Rĩu nĩ ndagĩthiaga nganyua, ngĩthi na mbere na kũnyua ũguo, ngĩona nginya rĩa mũico gũkinya handũ hangĩ we nĩ agĩcokire agĩthiĩ, no tondũ naniĩ ndakinyire kũinũkaga ũtukũ, ona ngaga rĩmwe kũinũka, na rĩngĩ ona kũrĩa ndarara kũndũ mũciĩ ngararaga mũtaro, ngĩakora kũndũ kũngĩ nginya nĩ ndĩrahũranire na andũ, ndĩna makesi igoti-inĩ na ũndũ wa thuru kũnyua njohi icio. Na rĩu no wende gũtiga kũnyua njohi? Na rĩu no nyende gũtiga kũnyua, na ngĩkinya handũ hangĩ nĩ thiaga nginya kũndũ counseling, tũgatarangwo, no kĩndũ ta gũtwarwo ta rehab kũu ngiuga ndingĩtĩkĩra, na ingĩtwarwo ona korwo ndatwarwo Kenya no ngerie gwetha ũrĩa ngũra, tondũ ndingĩtĩkĩra, tondũ gũthiĩ gwĩkĩrwo maindo mangĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa itakwendaga ti magũtũma ndige, no ndigire rĩu na kwĩyendera gwakwa. Na rĩu tuge nĩ watiga kũnyua njohi, ũngĩenda kũruta wĩra ũrĩkũ, kana we watiga kũnyua njohi nĩ wĩra ũrĩkũ ũgakorwo ũkĩruta kana ũgũkorwo ũkĩruta? Niĩ hakwa ingĩtiga njohi rĩ, niĩ no nyende kũjoini kanitha na ngorwo nginya ngĩhunjĩria andũ na rika mũno rĩakwa, na ngorwo ngĩarĩria jeshi na kũmĩũmĩrĩria matige kwĩrirĩria atĩ njohi ĩyo atĩ nĩ kũmanina stress, tondũ ona wĩra wakwa iratũ nĩ ndateire ndarutaga, na rĩu no nyende kũũcokerera o hau ngakoragwo nĩ ndĩraciriki na andũ a kanitha nĩ ũndũ wa gũkũria nginya bũrũri na itũũra na gũtara ciana iria nini. Kenjaranĩrie nao haha, rĩngĩ marĩtwa maku coke ũnjĩre ũnyuĩte njohi ĩno kwa ihinda rĩigana atĩa, na hihi watiga rĩ kana ũngĩra mbeũ njĩthĩ atĩ arĩa mareingĩrania na njohi ici? Marĩtwa njĩtagwo Godfrey wa Mũkũrwe wa Ndung'u, gwitũ nĩ kamwĩno gũkũ Kamakwa Kar Ward, na niĩ nĩ nyuĩte njohi makĩria ma mĩaka 20, na nginya ũmũthĩ ũyũ no ngĩnyuaga, no ndionete umithio harĩ nyamũ ĩyo, tondũ gũkĩrĩ maũndũ mahĩtanĩte maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũcio. Njokie ngatho nĩ semina ĩno, tondũ no ĩtuĩke ya gũtũkombora mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩra njaranĩrie na mwanake wĩ haha, ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ, na rĩngĩ marĩtwa maku tũkwarĩtie hau kabere na njĩra wĩ mũrutwo kana nĩ wĩkĩte kothi ya ũndagĩtarĩ, hihi ũngĩtarĩria mũroreri wa Kameme TV, hihi njohi ĩno ĩkoretwo ĩkũgirĩtie gũthiĩ na mbere na maica maku na njĩra ĩrĩkũ, na ingĩ no ũtwĩre kosi ĩrĩa wĩkĩte na ũthomeire kũ? Okay, marĩtwa njĩtagwo Simon Mwangi Macharia, niĩ ndokire Nyeri taũni ta mũrutwo wa gũkũ kwa Outspan, na ngĩrĩkia thukuru, rĩu no mwaka wakwa wa kerĩ kuma ndĩkie, na rĩu ndona ndaga wĩra, ndathiĩ interview nyingĩ ngĩaga wĩra, ngĩona rĩu wega kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nĩ thianagie na athuri arĩa maikaraga center-inĩ, rĩu kuma hau ngĩona athuri acio rĩ manyuaga kĩrũrũ,
ngiona riu wega ri no nyambie kunyua tondu riu ri ati undu ndireka ta ringi tuthire koroga ni yaga ni kwaga riria riu kwaga ri no kona riu handu ha gutinda ri gutiri undu ungi kanyua ona riu kuma hau tuikarite oro uguo nginya tureka campaign irathira twetereire wa naya marakingirire ati ni maguturirikana tutie turaririkanwo no nguhoya kiungano giki twambia ino program ya mbiririo ya at least tutige horo wa njohi na ki ni gututeithia no igututeithia after aria me thirikari-ini matwethere mawira twetherwo mawira na to nginya ko wa ndagitari ona ko ni mwako ni nguthi gwaka ona ko ni ki ni nguruta nigetha at least ndige gukorwo ndi aido tondu ndakorwo itari aido ni ngota kuruta wira na ruta wira mathaa ma njohi ni megunyihanyiha na ndikoragwo na rita ringi ndanyona rita rimwe hari wiki kana nginya ngaga to nginya Thengiũ mũno tũrehoka nĩ ũkuona wĩra reke njaranĩrie na amwe arĩa mabangĩte mũcemanio ũyũ wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi gũkorwo mũcokanĩrĩirie andũ aya othe manyuaga njohi gũkũ itũra-inĩ rĩa Kamakwa nĩ andũ aigana mũmarehete hamwe kwa ihinda rĩigana atĩa mũgũkorwo mũkĩmathomithia thikũ cigana na rĩngĩ itanya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ thutha wa mũcemanio ũyũ? Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Alice wa Irimũ Ndĩritũ na ndĩ mũciarĩrwo wa gũkũ Nyĩrĩ na program ino no gwikara twikarire thi turi andu anini na tukiona ni tubataire guteithĩrĩria brothers citũ athuri aitũ na aria twitainio nao na rĩngĩ mũcemanio ũgũthi kwa thikũ cigana sekondi 5 tu nigetha tũrĩ okay mũcemanio no wa mũthĩ tu no nĩ tũkoretwo no ngĩ mbere ĩyo na rĩu mũcemanio ũyũ tũrawĩta pathway nigetha tumenye the way forward uria tukuhota kulinkia andũ aya kuria mangĩteithĩka na uria aria marabatara rehabilitation mangĩtwarwo na uria tũngĩmateithia ta community. Thank you muno Alice na mwiroreri wa Kameme TV ucio ni mũcemanio ũrĩa ũrathi na mbere na ĩno no njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marahũthĩra njohi cia ibango na njohi iria cithũkĩtie mĩtũrĩre mĩingĩ ya anake mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hamwe na athuri nĩ yakorwo ĩkĩagĩrĩra na marauga atĩ ũyũ nĩ mũcemanio wa mbere nĩ makoretwo ningĩ na nĩ magũthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ĩngĩ nĩgetha hihi kũgĩe na njĩra cia gũtatua kana kweheria andũ aya thĩinĩ wa njohi ici ciramathũkĩria mĩtũrĩre na tũrehoka atĩ ũyũ mũcemanio nĩ gũkorwo wĩ successful nĩ ndĩrona cibũ gũkũ nĩ ndĩrona MCA na atongoria ngenge na koguo nĩ ũndũ wa mathanjokie Moro studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina na niĩ njĩtagwo Wahua Ngũgĩ Moro nĩ waku studio nginyagia mũthenya wa Jumatatũ. nĩ ngatho mũno Wahu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na no atugĩra ũhoro tene mũno hihi no tũgũgĩkorwo tũgĩgũbatara na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ mũthia-inĩ wa kiumia no na ningĩ nĩ tũgũkĩhoka atĩ atongoria mwena ũcio no magũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria acio arĩa marakĩonekana gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrigo ũcio mũnene wa ũnyui wa njohi na arĩa marakĩenda kũhonoka. Pastor Ben wa Mĩgate gĩbarũa nĩ kĩingĩ reke twambe tũthiĩ tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩkundi kĩa Elimu Bora kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrora ũrĩa mũtaratara wa mathomo ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte gĩthomo gĩa CBC na makĩria kĩa grade 7 thirikari ndĩharĩirie kũigana. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte wagi wa indo cia kũigana iria irabatarania ta laboratories, mabuku na gũkorwo kũrĩ na arutwo 200,000 matarĩ maraingĩra grade 7 nĩ ũndũ ũrĩa thirikari ĩbatiĩ nĩ gũtangĩkĩra mĩtũkĩ. Ũnyihu wa arutani nĩ ũndũ ũngĩ ũhotometie mathomo ma grade 7 na njĩra nene mathukuru-inĩ mamwe mũrutani ũmwe akĩhokerwo gũthomithia mathomo mothe. Thengi muno turi guku wabici-inĩ cia gikundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kuria gikundi kĩa Elimu Bora kĩrĩ gĩkĩarĩrĩria kana gĩkĩgweta mamwe ma maũndũ marĩa marakĩona matigĩkoretwo magĩkinyanĩrio ũrĩa gũbatiĩ makĩegemaine na gĩthomo. Gikundi gĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthugundwo thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yagĩthugundirwo nĩ President Ruto gũgĩkorwo ĩkĩrora maingĩ megiĩ gĩthomo na ũrĩa mĩtaratara ĩgũkĩarĩrwo makĩria na makĩria gikundi gĩkĩ gĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC na nĩguo gikundi gĩkĩ kĩa Elimu Bora gĩagĩkorirwo gĩgĩthugundwo na muoroto wao nginyagia rĩu magĩkoretwo makĩrora hihi nĩ mathenya marĩkũ marĩa marĩho na hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana mathĩna marĩa magĩkoretwo magũmĩire gĩthomo na makĩria gĩthomo gĩa CBC. Na ngũririkania atĩ mwĩroreri
ihinda rihituku minister wa githomo Ezekiel Machogu ni agikorirwo akiuga hari ciana iria iraingiraga kirathi kia mugwanja niyo grade 7 ciana 200 itire irakiingira thukuru na gikundi giki ni kiragikorwo gikiuria ona gikorwo thirikari ni irakiuga kuri na mathina kana maundu maria makirikuo maritu o thirikari yenyewe niyo igifati gukorwo igikiheana anja ya ciana ici kuria ire na magakiuria kana hihi thirikari ni kiheanite mitaratara igagikorwo ikiaranirie na macibu niguo gutigirira ati macibu ni marateithiriria ciana ici guthie thukuru ta uria gukoretwo hau kabere thirikari iria ciari ho na minister a githomo aria magikoretwo ho gutigagirira ati ciana ni iraingira thukuru igana kwa igana na haha turi na umwe wa aria makiri gikundi-ini giki kia elimu bora Mr Mwaura uria tugukorwo tukiaraniria nake hihi atwire hihi ni mathenya mangi mariku maria magikoretwo makiona na hihi kuringana nao ni maundu mariku magifati gukorwo magikwo tondu ni marauga angikorwo gutire na indo cia kuigana kana irathi cia kuigana mathukuru-ini irathi itire irakirwo kana arutwo a grade 7 matire marakirwo laboratories na oho gugagikorwo na unyihu wa arimu gikundi giki kirauga ni marakiona ati githomo giki kiahota gukorwo kina thina makigweta ati ciana nyingi ona iria ci grade 7 itirakorwo itikoretwo igithoma na riu mwiroreri ukiririkana ati kuma grade 7 mahingura marorete kunina mweri mugima na angikorwo ciana itirathoma marakiuga ciana ici ni mahinda irakorwo igiterwo hihi Mr Mwaura no ukorwo gitwira atiriri hihi inyuĩ ta gikundi kia elimu bora ona angikorwo mutige ikarite muno no ni mugikoretwo mukirora maundu megemaine na githomo hihi ni mathenya mariku hihi muonete maria ministry ya githomo na nyitite miangi magibatie gukorwo makihuria niguo githomo kirungiririe tuge hari ona mathina meho saruta undu taru ngirora ona kiria thukuru imwe taru muno thukuru cia tauni taru Nairobi ni njega ciina irathi ciina mabuku no riu ngirora thukuru cia nakuria matura-ini nyingi ni ukuona ginya irathi imwe itire irathi cia kuigana ni ukuona ingi ona taru arimu aria marandikithirio junior secondary ngi thukuru irona mwarimu umwe mwarimu ugakirigwo mwarimu riu ngone umwe ni egũthomithia kirathi kibu giothe kia GS kire junior secondary giothe eike toruga marari anini arimu ngiri 30 ni anini na urigana thukuru cia cikwo riu thukuru kaingi muno no ni mwarimu umwe Muirore nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na nyititemi acio nĩguo makorwo magĩkũhe meciria mao megemainie na nĩ atĩ mũtaratara ũyũ wa mathomo wa CBC ũbatiĩ nĩ gũgĩikara na itemi rĩao rĩgũkorwo rĩhana atĩa thĩinĩ wa mũtaratara mũgima ũyũ. Tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Kameme TV. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Friday no tariki 24 Kameme TV tunyitanĩire na Blessed Nations Assembly Church Karatina kwa Reverend Benson Blessed nĩ turagwĩtĩra kesha ya mahoya na kũgoca Ngai kuma themwe cia ũtukũ. Presiding minister nĩ Reverend Benson Blessed na Pastor Mwangi Zakayo. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Charles King'ori, Mary Lincoln na Geige. Nĩ tumagarĩtio nĩ Mathai Supermarkets. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme
Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Martin Janet. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa Blessed Nations Assembly Karatina kũrigania na Mama Lucy Market. Nĩ ũgoka na mũrata. Hihi no ende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Gage kunyita ugeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa ndũrũmeni matũra-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ ũrĩa makĩhana kũrĩa kaunti-inĩ citiganĩte, na tũgũthiĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a rĩu. Mũingĩ wa matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ ũthiĩte na mbere na gũthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ ma kũnyua, ona thengia wa gũkorwo atĩ kaunti ĩno nĩ icangagĩra na njĩra nene mũno harĩ kũheana maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na njĩra na ndeto ĩno, na rĩu reke tũnyitane nake atũmenyithie kana nĩ kuonekete kĩhonia kĩa nĩ atĩa ũnyihu ũyũ wa maĩ ũkũng'ethanĩrwo naguo wa Mbũi angĩkorwo nĩ ũranjigua. Kaunti ya Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho twamũkĩria riũa ng'aragu na kwaga maĩ. Gũkũ ngwĩraga tũtianangĩte, na toguo ndoiga gũkũ thĩna wa maĩ nĩ ũnyitĩte thing'a mũno, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ me haha. Gũkũ ndĩ nĩ mwena wa Kangema na ndĩ thukuru-inĩ wa Dr. Kiano, na gũkũ maĩ nĩ thĩna. Ũka tũkorwo tũkĩaranĩria, ũyũ nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ. Nĩ ngwenda ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV no twĩre na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra wa maĩ? Amarĩtwo njĩtagwo Cyrus nyingĩ Kimani. Gũkũ Kangema itũra rĩa Gĩthĩga thĩna wa maĩ nĩ mũingĩ mũno, tondũ maĩ tũtimonaga. Nĩ kũrĩ maĩ twĩragwo nĩ mekĩrirwo, no kũmona tũtimonaga. No mĩberethi tũiguaga nĩ ĩrathikwo, no ndĩkoragwo. Nĩ tũkĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ ona njũĩ nĩ ciahũire. Kũrĩ ithima ciarĩ cia mũmbemberũ ciakĩtwo gũkũ hingo ya 1950s, no rĩu ithima icio nacio nĩ ihũĩte na nĩcio irateithagia andũ gũkũ kũnyua maĩ. Rĩu okorwo nĩ njũĩ iria ciumĩte gũkũ igaikũrũka na kũu Kĩanda mwena wa Mũrang'a town kana ona iria ithiaga na Nairobi, maĩ nĩ mahũĩte. Tiga tũmaĩ tũrĩa tũrona rĩngĩ wathiĩ rũĩ-inĩ ũgakora tũmaĩ twarahĩte, tũgataha tũu na tũranyuo nĩ ngui, nĩ nyamũ cia mũthemba wothe, na no tuo tũranyua. Nĩ tũrĩithagia gũkũ Mũrang'a, no ũrĩithi nĩ ũritũhĩte nĩ ũndũ wa kwaga maĩ, tondũ ona gwa kũgũra tũtikuona. Atĩ gũkũ tũngĩenda kũgũra maĩ no tũtirie Mũrang'a. Nyũmba ona mĩako nayo rĩngĩ nĩ ĩrarũgama nĩ ũndũ wa kwaga maĩ ma gwaka. Cioro cia nyũmba ona ti andũ aingĩ matũmagĩra nĩ ũndũ wa maĩ, tondũ no mũndũ no atahire tũmaĩ tũrĩa arahũra nguo natuo athiĩ agaite kĩoro. Rĩu ona ũhoro wa flushing gũtirĩ, koguo tũgakĩona twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ ona gwĩthamba no thĩna, tarĩu kwĩna rũkũngũ ũguo. Maĩ marĩa ũrethamba namo ti maĩ mangĩgũtheria na njĩra njega. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari mbona rutwo ĩtũteithie na gũtwĩkĩrithĩria maĩ, na tũrehoka ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga twanyitana nake. Nĩ wega mũno, nĩ wega. Ĩĩ ndacokia ngatho. Reke rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũnini wa mwarimũ wa thukuru ũyũ. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona harĩ na matangi, na ndakinya haha nderwo atĩrĩrĩ, thukuru ũyũ magũraga matangi, magũraga maĩ, ũka mwarimũ tũkorwo tũkĩaranĩria, magũra maĩ makagũra na mboza magoka magekĩrwo matangi maya, na nĩ thukuru ũkĩrĩ na imwana. Mwarimũ nĩ ngwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũhotete atĩa gũikara mũtarĩ na maĩ ma kũgũra, kuona mũtirĩ andũ erĩ kana atatũ thukuru wĩna ciana nyingĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Karanja, mwarimũ mũnini wa thukuru ya Dr. Kiano. Nĩ njikarĩte gũkũ mĩaka 7 as a deputy, na
thina wa mai ni turigithitie no turigithitie tondu twina ciana imwana 450 uguo ni kuonania ni marahuthira mai maingi muno maria tutakoragwo namo ni gukoragwo na kambuni cia mai ta Kawasco no ndiu ni thina uriku ikoragwo naguo tondu ikirutaga mai Abadeas no matikoragwo me consistent matiukaga o hindi uguo maita maingi tubocagwo kugura mai ma busa kuma Murang'a mai maria mokaga rimwe tugekira matangi-ini maya na twekira matangi-ini maya mai mau no makorwo matari matheru uguo maita maingi twikoraga tugitwara ciana thibitari ni undu wa mirimo ya nda tugakiuria kono tugie mundu ugututeithia na uhoro wa mai thukuru ni very critical na imwana ni huthiraga mai gwithamba kunyua ona gwika maundu mangi arimu ni kwe arimu maikaraga guku na nituko thina muingi muno ukiona mwarimu akioya mutungi agithirwo gutaha mai riu turoria kono tuhote gucofirwo thina ucio wa mai tungikena muno na tariu turaria thaici twina mucamanio wa bodi wa emergency ni undu wa mai macio tumenye kuria tukuruta mai umuthi nigetha matutware nginya ringi thikũ ithatu ningi tweciria undu ungi thukuru wa Dr. Kiano ni unimitwo after muthomi uria wari munene muno thiini wa Kenya wetagwo Dr. Gikonyo Kiano na ni ngeigua tu story turia njiguaga guku ni ati wira wake wa mbere ta MP wari wa gwikira mai na ni ekirire mai ru ngarigwo macokire magithie ko uguo thina ucio wa mai ungigeria gucofwo no tukorwo twi handu hega muno ta thukuru na ni thukuru urakura wega muno uthiete wega muno ki maundu-ini mothe ki discipline academics riu tungicofirwo thina ucio wa mai tungikorwo turi handu hega muno na no tucokie ngatho muno Wambui ni ngatho na ni hitu kirikia ni ukia twira hikana imwana ni irakinugura ni wagi wa mai ni ukiwe rimwe ni makwaga gwithamba kaigwa ringi mena thithino hihi maramwira ati wira wa deputy ni wa kwaria na imwana riu ni njaragia na imwana ciumiririe tu gucihe mwihoko ati hindi imwe thina no gathira na igagitikira uguo ni ithia ikanjira nginya ri kila hindi ni manjiraga uguo ri ni ngwenda ndigagwite tuike mundu wa maheni wa kumeraga rucio ni makagira thina ni ukagira na tugucofirwo thina uyu wa mai thengio waigua mwarimu niwe munini wa principal wa cukuru uyu wa Dr. Kiano na ni arakiuga wira uria araruta munene muno ginya ni wa kwariria imwana agakimera mai no mari ukana ni tureka kaundu ta cukuru umuthi no igua mena crisis meeting ta body magiciria atiriri makiaririria tukuruta mai ku kwa uguo thina wa mai kaunti ya Murang'a ta muikari ucio uma haha mbere ni akugite mai maingi maria mahuthikaga Nairobi na kuria kungi maumaga kaunti ya Murang'a na kwa uguo Murang'a ni irecokia na ikauga kiria irenda o mai ngirikia ngwire Dr. Gikonyo Kiano ari mubunge wa Kiharu ndimite uguo na Dr. Gikonyo Kiano niwe wari the first PhD holder thiini wa Africa yothe niwe wari na PhD ya mbere na ni agugitura aririkanagwo wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi mwaka uria kaunti-ini ya Murang'a na tugukihoka ati thina uyu wa mai ni ugugikorwo ugietherwo kihonia na ningi tukihokia ati uhoro wigie riera onaguo no ugugithio cenjetie na njira iria yagiriire reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia makiria ma ciana 60 cia nguriai kuma matura-ini matiganite kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na kurugamirirwo garama yao ya mathomo ma secondary ni uteithio heanitwo kugerera wabici ya mubunge mutumia Faith Gitau na mihango ino irathie na mbere mwena wa Olkalao. Mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira ni ararumanira na mucemanio na rureke tunyitane nake. Francis, maundu makihana atia na mibango ikarite atia mwena ucio? Thengio muno Kimani otogu agikorwo gikiuga kwa ihinda riri ndiragikwamukira wega imoko imwe tukiri haha Olkalao wabici-ini ya mubunge mutumia wa kaunti ino kana maito wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau no togu uragikiona haha thutha wakwa ni aciari hamwe na arutwo aria uthio wao gikengete makiria kuona ati ni magokorwo makigunika na marihi ma mathomo mao gutire kindu magakoragwo makira thiini wa thukuru undu uria ugikenereirwo na njira nene ndirenda tukorwo tukinyitana na maito wa kaunti haha ihi agokorwo agitutariria ndeto eno makiria. Karibu guku ni gwa Kameme, maitu no twire umuthi mutanyite andu igana na mureka ati
Thengiũ Kameme nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na thengiũ nĩ ũndũ nĩ mũtũheaga support njega na nĩ mũtũripotaga na njĩra ĩrĩa njega. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ wabici-inĩ yakwa nĩ tondũ nĩ heanaga scholarships kũrĩ ciana iria itarĩ na ũhoti na iria itarĩ na manyina kana total orphans. Ũguo ũmũthĩ ndĩna ciana almost 50 tũrahe maceki ma scholarships, na ndĩramahe marĩ 50 nĩ tondũ mbeca iria tũraheirwo nĩ thirikari ti iria tũheagwo nyingĩ hamwe, tũraheirwo mbeca nini. Ũguo ndĩramba kuoya ciana iria ciĩna mathĩna biũ na iria cingatĩtwo macukuru na iria ngoretwo ngĩthomithia kuma form 1 nginya form 4, na ũmũthĩ nĩkĩo ndĩ haha ngĩmahe maceki, na ndĩna mwĩhoko atĩ ciana ici thomithagia kana ngahe bursaries kana scholarship nĩ ithomaga na njĩra njega, nĩ tondũ ona ũmũthĩ twĩna amwe marĩkĩtie cukuru magathoma, ona twĩna ndagĩtarĩ ũmũthĩ, na nĩ gĩkeno gĩakwa tondũ ona ngĩmuoya form 1 ndarĩ na mwĩhoko ona mũnini, no rĩrĩa ndamwĩkĩrire thĩinĩ wa scholarships ciakwa nĩ arathomire na arekĩra kĩo, na gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ ciana iria ciothe heaga scholarships ciothe nyingĩ cikĩhĩtũka ũguo form 4 aingĩ nĩ maraingĩra universities. Ũguo nĩ ndĩrakena mũno, na niĩ ta mami mwega wa kaunti ya Nyandarua ndimaheaga scholarship o kũmahe, nĩ nũmagĩrĩra mwana ũrĩa areka. Ũguo ngamenya kũrĩa araikara, arĩa matarĩ na gwa gũikara tũkamakomborera nyũmba, tũkamahe irio, tũgakorwo atĩ tũratwarana nao, ndĩmoyaga ta ciana ciakwa, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha, na ciana ici ũrona haha nĩ megũthiĩ gũthoma, aingĩ nĩ arĩa marathiĩ university, aingĩ nĩ a secondaries, na ndĩna gĩkeno nĩ kuona atĩ arĩa thomithagia nĩ mekaga wega na rũciũ rwao nĩ rwega. Nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengiũ makĩria, reke tũkorwo tũkĩnyitana na ũmwe wa aciari, no ũkuhĩrĩria haha maitũ, no ũkorwo ũgĩtwĩra hihi we ũraigua atĩ gũkorwo atĩ we nĩ ũkorwo ũgĩteithĩka na mwana waku gũkorwo agĩthomithio no ũrore harĩa? Njĩtagwo Agnes Kamundia kuma Shamata. Niĩ ndutaga wĩra wa gwetha ciana icio ngĩrehaga wabici ya mami mwega, na nĩ ingĩcokia ngatho mũno kũrĩ mami mwega tondũ arogotaga ciana icio, tio mathiaga kũmwetha tondũ rĩngĩ angĩ no mage njĩra ya gũthi kũmũcaria, no nĩ atũtũmĩte kũrĩa ground tũgathi tũkarora ciana icio itarĩ na mwĩhoko, icio ihĩtũkĩte cukuru no itirĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra, magakorwo nĩ maracererwo nĩ gũthiĩ cukuru tondũ matirĩ na ũndũ mangĩhota gwĩka nĩgetha maingĩre. Tũkamoya tũkamarehe wabici yake kũrĩa twamũkagĩrwo wega mũno, na magacoka makarũmĩrĩrwo, makarĩhĩrwo mbeca ciothe, makaheo shopping, makaheo nginya fare ya gũthiĩ, na arĩa akorwo nĩ arĩa marabatara gũkomborerwo nyũmba magakomborerwo. Tuge nĩ tũhotetwo nĩ wendo wake, nĩ tondũ mami mwega atuĩkĩte mami wa ciana iria itarĩ na aciari. Ciana nyingĩ icio tũrogotaga nĩ ciana total orphans, na iria rĩngĩ itigĩirwo macũcũ kana mũndũ rĩngĩ ũrakora thĩ biũ, na nĩ mahotaga kuoywo makaheo mwĩhoko hĩndĩ ĩngĩ. Na ta ũguo wiki nĩ amaheaga counseling, nĩ methagĩrwo andũ a kũmahe counseling nĩgetha makagĩa na mwĩhoko. Thengiũ makĩria. Kĩmani, no ũhe ndagĩka oro ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitana na mwanake wĩ haha. Mwanake ũyũ ndarĩ na mwĩhoko na hanini atĩ nĩ gũkorwo agĩthoma thĩinĩ wa thukuru, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ. Ngwenda ũgwete kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ciĩgiĩ hihi andũ aya marakorwo makĩheo scholarship mũthenya wa ũmũthĩ, ũkũmera atĩa? Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Bernard Gĩceha, thomagĩra kũrĩa University of Nairobi, nĩ hĩndĩ ndĩragraduate last year, ndĩrekaga ũndagĩtarĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno, tũkĩte ha gũcokeria Madam Faith ngatho nĩguo arĩkĩtie gũtũ support kuma mwaka wa mbere, kumia form 1, kuma ndaingĩrire secondary school nginya thaa ici ndĩrakinyire mwaka wa gatandatũ kũrĩa University of Nairobi, kũndĩhĩra school fees, kũndĩhĩra shopping na upkeep, na nginya kũndĩhĩra hostels. Ũmũthĩ ũyũ ndĩna gĩkeno mũno, ndũgamĩte haha ndingiuga nĩ courtesy of Madam Honorable Faith Gĩtaũ. Thengiũ makĩria. Kĩmani nĩ wagĩkĩigua gũkũ maroiga mũndũ no mami mwega, na mami mwega nĩ agĩkorwo agĩmatuga na njĩra njega makĩria gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ makorwo makĩgwatĩra. Nĩ ũndũ wa mahinda reke nyambe njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio, na kuma gũkũ wabici-inĩ ya mami mwega gũkũ Olkalau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we studio. Kĩmani.
Francis Mwangi wa wawira na ukingeithirie mami mwega no kimwira ni arakiruta wira mwega na ona waga gukinyia ndumiriri iyo we niwe tuli pambana nawe baadaye. Leke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia kurumirira firigisheni iria iratwarithio na mbere ya kuhitana na aici a mahiũ mwena wa North Rift. Atongoria matiganite ni moritie ihoto cia umundu ithingatithio firigisheni-ini ino. Ona kuri oro uguo mateta tamaya ni mihinga imwe ya yorotetwo ta kiremithia gia kuhurana na wikina yoyo wa aici a mahiũ aria mari na matharaita mugaro na watho. Mwandiki witũ Paul Mwaniki ni araraniria na governor wa kaunti ya Laikipia niguo akorwo akimenya hihi maundu mathiĩrĩire atia. Paul, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua no ũgĩtwĩre maoni ma governor mahana atia megiĩ firigiceni ĩno? Thengiũ mũno Oscar, na otoguo watarĩria nĩ atĩ kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya kũrĩa firigiceni ĩno ya kũiyũkia matharaita marĩa me moko-inĩ ma andũ mũgarũ na watho, na oho kũhũrana na aici a mahiũ ĩrathiĩ na mbere. Na ĩmwe kwa ĩmwe ũmũthĩ twĩna mũnyaka gũkorwo na governor wa kaunti ya Laikipia, hihi akorwo agĩtũtarĩria tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩhana atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, kana mũingĩ wa kaunti ĩno ũroya ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa, kuona nĩ kwarĩ na firigiceni ĩngĩ o ta ĩno mwaka wa 2021. Governor, karibu gũkũ Kameme TV, tũtarĩrie hihi firigiceni ĩno nĩ yambĩrĩirie kaunti ya Laikipia na ĩkinyĩte ha? Thengio Ndung'u wa Mwaniki, na njuge firigiceni ĩno ya kuoya mĩcinga kana silaha iria itagĩrĩire gũkorwo moko-inĩ ma andũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na otoguo agweta mwaka wa 2021 nĩ yarĩ kuo na nĩ ya kũrĩ ũrĩa yakinyirie gĩka. No mwaka ũyũ naguo ona hĩndĩ ĩno ĩratuĩkire nĩ gũthiĩ na mbere. No tuge wa mbere thirikari ĩthiĩ na mbere na ndĩkarekererie ona hanini na ndĩkaregece ona hanini, ĩthiĩ na mbere na kuoya mĩcinga ĩrĩa moko-inĩ ma arĩa matagĩrĩire gũkorwo me nayo. Na lakini no twende kũria nĩ tondũ wa kafyu ĩno yathondekirwo na nĩgetha mĩcinga ĩthiĩ na mbere na kũrogotwo na ũhoro wa ũici ũnyihanyihe. No twende kũria atĩ thirikari emphasize mũno na nĩgetha kafyu ĩtige gũtuĩka ya andũ amwe arĩa nĩ tondũ kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere hĩndĩ ĩno kwĩna kafyu nĩ ng'ombe iroka kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, mĩgũnda-inĩ itũ. Kuo no tũrie thirikari ĩmenyerere ũhoro ũcio wa andũ acio angĩ othe. Kafyu yatuĩka nĩ thinacara nĩ mũndũ wothe ũrĩ nja atuĩke wa kũnyitwo kana kũmake sure nĩ acoka gwake mũciĩ, na nĩgetha tũtige gũkorwo twĩna ũkorwo ũrathiĩ na mbere wa kũrĩithio na andũ angĩ magatuĩka nĩ maraumĩra na hĩndĩ ĩrĩa andũ nayo arĩa angĩ nao nĩ mainũkire na matĩa watho. Na hihi governor nĩ twaiguire atongoria amwe kuma mwena wa West Pokot makiuga atĩ firigiceni ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwa ũmũndũ, na tuonaga kahinda kaingĩ rĩrĩa ithuĩ tũrahũrwo kana rĩrĩa aikari marahũrwo gũtirĩ andũ meyumĩragia kuga atĩ ihoto cia ũmũndũ. Hihi ũndũ ũyũ woyete atĩa? Ũhoro wa ũmũndũ nĩ ũhoro wa arĩa marũagĩra haki cia andũ. Rĩmwe nĩ twenda kuoya kanya gaka ga kuga nĩ makoragwo marĩ na discrimination kana gũkorwo nĩ marahinyĩrĩria kũndũ kũmwe nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mahutio nao andũ arĩa angĩ nao nĩo marahinyĩrĩrĩka mwena ũyũ ũngĩ. Na kuo twenda kuga atĩ ihinda rĩrĩ thirikari iheo kanya, na no twende kũria andũ a human rights ihinda-inĩ rĩrĩ mahe andũ thirikari kanya marute wĩra ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kuoya, na nĩgetha make sure ũguo commitment na nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ku make sure security na mũndũ wothe aikara ena thayũ. Mũndũ raia kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ tigagĩrĩrwo nĩ kũrũĩrĩrwo atĩ nĩ haki yake, nĩ tondũ gũtirĩ na mũndũ wa gũtunya mũndũ ũrĩa ũngĩ indo ciake. Na kuo twenda kuga atĩ thirikari iheo kanya nĩ ithuothe nginya civil society na andũ arĩa angĩ twe thirikari kanya kayo ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire tondũ nĩo mena ujuzi, na nĩgetha tũigue ithuothe nĩ tũrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi governor, tũtingĩaria tũcia Laikipia tũtekwaria mũno makĩria ũhoro wa maĩ kahinda-inĩ gaka kũrĩ na riũa inene, njũĩ nĩ ciũmĩte, nĩ tũraiguire atongoria Meru mauga nao intake ciao gwathire gwaikũrũkire. Hihi tũtarĩrie na njĩra nguhĩ ya naihenya maĩ tũkinyĩte ha? No njuge Ndung'u wa Mwaniki, ũhoro wa maĩ Laikipia o ta ũrĩa mũĩ nĩ atĩ nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mwaka ũcio wothe, na mwaka ũyũ o kuma ũkĩambĩrĩria gũtikoretwo kwĩna maĩ. Thirikari ya kaunti nĩ yoete jukumu ya gũkorwo ĩgĩcambacĩra andũ maĩ including Sundays, kwamba gũtwarĩra macukuru, mathibitarĩ, nginya na communities magekĩrwo matangi mao maĩ. Na ũcio nĩ wĩra ũmwe ũgũthiĩ na mbere. No njũrie andũ arĩa magũkorwo mena mathĩna ma maĩ makĩria institutions, mathukuru, mathibitarĩ, na kũrĩ na organized groups mangĩkorwo mena matangi, thirikari ĩho nĩ ĩreka kĩndũ gĩtagwo water tracking ku make sure andũ aitũ matigũkorwo marĩ na thĩna ũcio wa maĩ. Thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũthondeka boho na kũrehabilitate boho iria ciothe ithũkĩte, na nĩgetha andũ aitũ mathiĩ na kũgĩa na maĩ. No twende kũhoya mũno thirikari na makĩria rũhonge rwa Waruma, ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna thĩna wa maĩ. Watho wa maĩ nĩ ugĩte atĩ priority ya mbere nĩ andũ nĩ maĩ ma kũnyua. No na kuoguo kwa ihinda rĩrĩ no tũhoye thirikari ĩrũgamĩrĩre na make sure atĩ maĩ nĩ marabũrwo
njũĩ citũ nĩ irabũrwo kwa ihinda rĩrĩ ti ũhoro wa kũrĩma na maĩ no nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ to make sure ng'ombe citũ na andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ irona maĩ tũgĩcoka kũrekereria mangĩ magũkorwo ma kũrĩma. Koguo no twende ingĩrĩre nĩ tondũ thĩna wa maĩ downstream ni kwina thina muingi muno wa maĩ. Ni tukirikiriria governor kahinda gukoretwo wabici tukoretwo tukiona wendi waku muno wa ugima wa mwiri tukirikiriria ini maundu mariko uhorete gukorwo wikite kahinda-ini kau tukirikiriria uhoro wa thibitari kana uhoro wa ugima wa mwiri Ndung'u wa Mwaniki ni undu umwe nderire andu a Laikipia County na ni undu wa priority itu ya Laikipia County na ndagika ino no nyende kuga ni twacokirie madagitari maria mothe mabutitwo othe ni macokire wira ungithi na Nyukie ungithi Nyahururu no thi kuria kungi ni ukora madagitari mari wira maria na kurima dawa thiko ici ni kuri dawa thibitari kwanza andu aria makoretwo mari ward matiratumwo guthi kugura dawa kwa turakorwo twina dawa cia kuigana health centers ici twacithondeka na ni twathi na mbere na ku make sure ina staff akuigana ungithi thibitari ta Kimanjo kundu gutarathondeka naguo muthenya umuthi ni gukora ni kurathondekanwo try na orthopedic ka try na clinic ya free medical camp ya mahindi na muthenya umuthi twina ikeno ni gukorwo Ndung'u andu aingi umuthi ma registered mari people living disability na umuthi ati mari registered mari andu nomo to ni mathondekirwo na tugukorwo tukirehe medical camp hivi karibuni ya cancer na madagitari maria manene muno maumite India makauma kuria kungi ni tugukorwo twineyo na ningi makiria ni tugukorwo twi ungithie thibitari ya Nanyuki ni ukora structures nyingi buildings nyingi ginya ona ya banki itu ya thakame na nigetha andu aitu mage na accident matithia kugirirwo thakame Embu na Nairobi na kuria kungi na nigetha tuhote kuhonokia mioyo ya andu aitu na kuo kwi maundu maingi na no hoya andu aitu ihinda-ini riri tuthi na mbere na kwiyandikithia na NHIF ni tondu ithuĩ ta thirikari na macokie NHIF ciao kandi ciao Nanyuki na thibitari-ini citu ginya Nyahururu ginya Rumuruti ginya Kimanjo ginya Ndondo ginya Ramuria macokie kandi ciao cia NHIF ni tondu turenda kumashua ati ndagitari magukorwo mekuo akuigana dawa ni gukorwo iri kuo na magukorwo makĩheo services iria ciagĩrĩire. Asante. Thank you governor. Na toguo igwa Oscar ni maundu maingi county no igukorwo ikirahira na otoguo governor atarĩria ni ati ni gukoretwo na mathina haha na haria muno megie irrigation kana ugitiri maĩ mathibitari gukorwo matari na dawa no riu agakiuga ati mathibitari mothe thiini wa county ya Laikipia ni megukorwo makirumbuyo rungu rwa wathani wake tugukorwo tugitirira hau ni kuhega muno governor ni undu wa gukorwo ukinyitanira na Kameme TV ngigucokia kuri Oscar ritwa riakwa ni Paul Mwaniki ino ni county ya Laikipia. Nĩ ngatho mũno Paul Mwaniki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo gĩtũthereria kũgerera gavana maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria wa kaunti ĩyo na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkwaranĩria kana gũkũrehera riboti cia marĩa tũtagĩte kamweke kau ga gũkũrehera ndũgathiĩ kũnene. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Umuthi turambiriria kumenyana na ciana cia Gikuyu na Mumbi na haha witikie kana urige ona Gikuyu ati tenagekirira mwana wa kahii na njira nene we mwene ndarathimitwo na mwana wa kahii kuma nda-ini ya Mumbi. Twambiririe na guithirania ciana iria Gikuyu na Mumbi maciarite guku gikiuga mari kenda muyuru no wita urire umenye mari 10. Umuthi tugukorwo tugitaukirwo makiria ciĩgie muhiriga na haha ndugamite githaku-ini kia Wanjiru tukorwo tugikimenya maingi megie muhiriga uria witanitio nake. No hihi niki gitumi gia Gikuyu kwaga kuheana muigana wothe wa ciana na mahiũ? Gikuyu ndataraga ciana kana indo cia thakame mahiũ akagweta namba iria biũ warĩ mugiro.